Nĩ kũrĩ na kĩeha kĩnene na wagagu Inooro TV amongst macambĩki na eroreri a ceceni ĩno ya Inooro TV, na nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkorwo magĩikia mateta mao na kũruta mawoni mao, oho makĩonania gũkorwo matigĩtwo na ciũria nyingĩ mũno. And this comes after two of their favorite media personalities kana athomi a mohoro a Inooro TV gũkorwo magĩthiĩ missing. For quite some time now matikoretwo makĩonekana TV-inĩ, na ona matikoretwo makĩreha mohoro o ta ũrĩa macambĩki na eroreri a Inooro TV makĩmenyerete, na macambĩki aya magĩtigwo mena ciũria nyingĩ mũno, na oho magĩcakaya atĩ kwahoteka gũkorwo ndeto iria ikoretwo igĩtanda nenda-inĩ, could it be true atĩ aya erĩ nĩ gũbutwo mabutĩtwo wĩra, kana nĩ gũkiuma makiumĩte Inooro TV without notice. Macambĩki magĩtigwo mena concerns mũno, na ona nginya makĩingĩra nenda-inĩ cia aya erĩ na gũkorwo makĩmoria kaĩ mathire kũ, why have they been missing on TV. Na aya erĩ nĩ Wakuraya na Njambi wa Njau, arĩa erĩ makĩrehaga mohoro, magĩthomaga mohoro me hamwe, no gwa kahinda rĩu macambĩki ao matikoretwo makĩmona kũrĩa kwa Inooro TV, na it has been quite a debate kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mafans magĩkĩmoria are they still at Inooro, kaĩ mathire kũ, na ona nginya makĩmoria when are they coming back, na oho makĩenda kũmenya what is going on. Na oho Njambi wa Njau nĩ akorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria video akĩonania she is at the airport leaving the country, na kumania na hau mafans ake rĩu nĩ matigĩtwo mena ciũria magĩkĩmũria why is she still not yet back, why is she not yet back on Inooro TV, mena Wakuraya. Na aya erĩ magĩtigwo magĩikĩrio ciũria nyingĩ mũno nĩ arũmĩrĩri ao magĩkĩmũria why is it that they are no longer seeing them on air at Inooro TV, na nĩ ciũria matigĩtwo mena cio nyingĩ mũno. No Wakuraya na Njambi wa Njau matigana gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno kana gũkorwo makĩrespond to any of their fans questions, na mafans magĩtigwo mena wagagu mũno. But arũmĩrĩri nĩ monete atĩ there are two new news anchors arĩa magĩkoretwo makĩreha mohoro na magĩgĩciria aya nĩo replacements cia na Njambi wa Njau, no mafans magĩtigwo o magĩetereire kuona kana Njambi wa Njau na megũkorwo magĩcokereria TV-inĩ, no magĩtigwo mena wagagu tondũ the two have been missing for quite some time now. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.